Itura ria Kilimambogo mwena wa Thika ya irathiro rikoretwo na ngumo kumana na biacara ya wenji uguri na wendia wa mahiga, no gikundi kimwe kia andu ethi kuma mwena wa Thika gikomborete mugunda wa eka imwe mwena ucio na itanya ria gwikuria na kugacirithia urimi wa macadamia. Murugamiriri wa gikundi giiki Peter Maina augite ni merigirire gukorwo na baita nene kumana na urimi uyu wa macadamia, kuona ni mumera utarabatara kurorwo muno na oho ndurabatara mai maingi na thogora wa kwendia miunguru umwe ni ciringi 500. Ithu tukahanda macadamia tondu riri ni valuable. No hande thukuma na cia guteithia kuringana ona members matihota guka kuke mai ucio ndu wa mbere. No kone macadamia ri ona wake wahe mai ri ukuhe ringi twice per week. Na ndugukuha handu hau still ria wa handa muti ucio ri wacoka waruta Zions ri wa graft ri besha mukona besha njega. Mubunge wa Thika Peter Maina uria uraragia thutha wa gucera mugunda-ini wa gikundi giki augite ni riciria ri gukorwo riri kiguni kinene na oho ni riguteithira gikundi giki kugunika na muigana wa ciringi 100,000 kuma kwa mbeca cia uwezo iria heagwo mbeu njithi niguo guteithiriria hari kwandandura biacara ciao. No undu uria wi wa bata muno na wa magegania ni ati muti uyu seedling imwe ya macadamia iragurwo minimum ciringi 500. Oguo that means magithondeka tu o seedling 1,000 tu mahore maita na 500 na nimekuona seedling 1,000 thiini wa mieri 6 yukite. Andu aya kana mbeu ino njithi nimegwithondekera 500 hari mugunda uyu. Wainaina oho ni kiti hoya kuri andu ethi kuma mwena ucio akimoria mahimbiirie urimi niguo kuhurana na wagi wa mawira, kuona urimi ni uri thoko o hamwe na baita. Na o niguo ndirera mbeu njithi ya Thika mawira maya twametaga white collar jobs mutigo ciona ringi na riu mbeca iguku migunda-ini ino na mbeca ciekuo bata ni andu manyitane na magie na focus kana magie na gitumi ya kwenda kuga atiriri ona ithu ni turenda guthukuma. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.